Tauni ya Nyeri nĩ ĩmwe ya tauni iria ngũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ĩmwe ya tauni iria ikoragwo irĩ ndongu na ũndũire, makĩria nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. No aikari aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ kũrĩa rĩtwa Nyeri rĩumire na riugaga atĩa. Ndaciarirwo ngĩkorwo rĩtwa Nyeri. Koguo katura mwandike mũrĩ kũrĩa rĩumire. To ndingĩmenya nĩ kũrĩa rĩumire rĩtwa Nyeri. Na kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kwenjera kĩrĩra na kĩhumo kĩa rĩtwa Nyeri, aingĩ magĩthiĩ na mbere na kũheana ihumo cia rĩtwa rĩrĩ Nyeri. Nyeri nĩ gũkorwo nderirwo nĩ Wangui. Atĩ mahinda macio ma Wangui nake nĩ rĩtwa nĩ Wangui wake. Atĩ Nyeri no rĩtwa rĩu rĩtietirwo Nyeri nĩ andũ a Nyeri. Rĩetirwo nĩ ageni arĩa mokaga gwetha irio cia kũrĩa gũkũ, magoka gwetha ndũma na marigũ na ikwa na ngwacĩ. Mahinda marĩa mokaga thũgũrĩ gũkũ Nyeri rĩ, nĩ makorire itũra rĩa rĩ heho mũno na itũra rĩa cicihaga. Rĩu macoka kũu kwao rĩ, nĩguo maugire atĩ kũu twathiĩ tũkoraga kũrĩ o Nyeri. Nyeri nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ maĩ maranyĩrĩrĩka kila wakati, no maĩ maranyĩrĩrĩka, na nĩ mathiaga magathiĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩtagwo Gĩthuri kĩa Ihũrũrũ. Makoraga o hingo ciothe kĩrĩma kĩu gĩkiuma maĩ, gĩgĩcarĩka maĩ, magĩkiuga kũndũ kũrĩa rĩ nĩ Nyeri. Anake a Gĩkũyũ nĩ mathiaga na moko magũrũ marĩ igũrũ gũcindana, ũguo macindano macio nĩkuo gũthiĩ na Nyeri. Nĩmo matũmire gwĩtwo Nyeri na gũgĩtuĩka Nyeri. Rĩtwa rĩu mathako macio nĩ mathire magĩtambaga mũno na magĩtamba sehemu nyingĩ cia matũra ma gũkũ, na mũthako ũrĩa ũkĩgĩa ngumo mũno na ũgĩtuĩka wa gũtũgĩrio nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe makiuga rĩtwa Nyeri rĩaheanirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Ũkabi arĩa mokaga kũrĩithia matũra-inĩ maya mĩaka ya tene. No korwo rĩ Nyeri rĩo rĩenyewe rĩumĩte na kĩũmathai. Nyeri tutimenyaga mũno riumanĩtie na kĩmathai, tondũ Maathai nĩo makinyĩte mahakanĩire na Gĩkũyũ hahetwo Kimathi Institute of Technology. Hau nĩho mahakanĩire na Maathai iria ciaumĩte na kũrĩa, kareke tuwe Maathai tondũ ciakinyĩte hau na kĩo Gĩkũyũ gĩakinyĩte hau. Ũguo maũndũ maingĩ na marĩtwa maingĩ ma Nyeri, kaingĩ maingĩ ma rĩu ta area ici, kũkũ area ici na Kimathi na Muiga ciumanĩtie na Kĩmathai. Nyeri kwĩrĩkanaga rĩtwa Nyeri harĩ Kĩmathai nĩ tĩri mũtune, tondũ pati ĩyo ĩngĩ yothe thiũrũrũkĩirie Nyeri ĩrĩ na cotton soil, brown soil. Koguo moka Nyeri monire red soil, na koguo Nyeri ĩgĩtwo makĩmĩta na Kĩmathai Nyeri nĩ tĩri mũtune. Na kuona rĩtwa Nyeri rĩthiĩte na mbere gũkorwo arĩ kĩriga kũrĩ anini na akũrũ, nĩ kĩhumo Inooro TV ĩgũthiĩ na mbere na kwenjera. Kuaga kũndũ kũu nĩ Nyeri, mathiĩ makauga twathiĩ Nyeri, nĩ tondũ nĩ makorire kũndũ kũu no Nyeri. Rĩu no mũthĩ gwĩtagwo oro Nyeri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyeri, njĩta Thĩũri wa Mbogo.